Turore mareme gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa gatano na itambĩte kũingĩra ngathĩti-inĩ o rĩngĩ ngakwĩra ũhoro wa Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũrĩmi wahũthĩra irio ici nĩ ũgũgĩkorwo wĩna umithio na baida, tondũ mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena afya na mahiũ maku makorwo mena ũkinyanĩru. Angĩgĩkorwo nĩ ng'ombe irute irio ũrĩa kwagĩrĩire, ngũrwe ciĩkĩre kiro, na mena irio cia mĩthemba yothe cia ngũrwe, cia ng'ombe na cia ngũkũ. Na no ũgũre irio ici kũrĩa mwena wa Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru, ũndũ ũmwe na Nyandarua. Wathiĩ nduka-inĩ tiga o gwĩtia irio cia mahiũ, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ĩyo nĩyo thiri kũrĩ baida yaku we mũrĩmi. Na ndakorwo ndoiga mena timu igĩrĩ, timu ya mũthenya wa rũciũ, timu ĩmwe ĩgakorwo kũrĩa mwena wa Mairoinya, ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo Mĩharatĩ. Na gũkũ guothe wagũra irio ici cia Nice Choice Animal Feeds ũkoimagario na mũtu wao wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa Nice Extra Premium, marĩa me gathĩti rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard bishana na mbica ya page 1 ni President William Ruto wĩ haha karatathi-inĩ gaka ka mbere, na gatheti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka Head in the Sand. Gatheti ĩno roiga atĩ President ahana ta ũrĩa kwĩragwo atĩ nyaga ũrĩa ĩragwo atĩ nĩ yahithaga mũtwe mũthanga-inĩ, na gatheti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũingĩha, andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathire na mbere na kũgĩa goro. No President no gũkirakirĩte andũ arĩa mamũteithagia wĩra ta Minister wa Energy na Minister wa Mbeca, ona no gũkira makirĩte a Kenya no gũkaya marakaya. Gĩkayo gĩkĩ kĩao nĩ ta gĩtaraiguo nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka ũndũ wa kũhũthia ngarama na kũhũthia mũrigo, na nĩ ta President na arĩa mamũteithagia wĩra makirĩte magakinya magakorwo magĩciria atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkwĩyeheria guo mwene. Nĩkĩo gatheti ĩno roiga matirenda kuona na matirenda kũigua gĩkayo kĩa mũingĩ. Gatheti ya Daily Nation: Kenya risks US sanctions over Russia war. Gatheti ĩno ĩratarĩria atĩ bũrũri wa Kenya wahota gwĩkora wĩkĩrĩirwo mĩkana nĩ ũndũ wa andũ a Kenya gwĩkora nĩ makoretwo magĩtwarwo mbara-inĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na bũrũri wa Ukraine. Gatheti ĩno ĩratarĩria ũrĩa Kenya ingĩ mahenetio na magekora mbara-inĩ cia Russia merĩtwo matwarwo mawĩra mangĩ ma bata. No kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩkinyĩte kũrĩa Amerika, ona kũratuĩka kwĩna bill ĩratemanio mbunge-inĩ ya kũrĩa Amerika, na maroiga andũ arĩa othe marateithĩrĩria maũndũ maya, arĩa maroya andũ makimatwaraga mbara-inĩ, either akorwo nĩ andũ me thirikari-inĩ kana ona thirikari yo nyene, andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mĩkana. Na nĩkĩo gatheti ĩno roiga Kenya yahota gwĩkora ĩkĩrĩirwo mĩkana ĩno yothe nĩ gũkorwo a Kenya no marathiĩ na mbere na gũtwarwo mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Rũgano rwa page 1 gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno roiga Ruto's point men. Aya nĩo point women. Gatheti ĩno roiga Ruto's point women. Aya nĩo atumia arĩa maroneka me mũhari-inĩ wa mbere gũtetera President William Ruto, maramũtetera na kĩrĩa gĩothe mena kĩo, na nĩ makoretwo magĩtuĩkania kũndũ na kũndũ makiugaga President nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthikĩrĩrio, President nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo itĩna rĩake rĩrĩa wathani thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na gatheti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa Rebecca Maina, nĩ ĩraria ũhoro wa PS wĩtagwo Mary Muthoni, ũhoro wa Minister Alice Wahome, Governor wĩtagwo Balile, nĩ ĩraria ũhoro wa Governor Susan Kĩhĩka, nĩ ĩraria ũhoro wa Governor wa Igũrũ, nĩ ĩraria ũhoro wa Senator wĩtagwo Karen Nyamu, Sabina Chege, andũ ta Betty Maina. Acio othe me wĩra-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka o tiga gũtigĩrĩra President maũndũ make ma kwenda gũthurwo tamu ya kerĩ nĩ magacĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ĩyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ mahana ũguo, na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, na gatheti ĩno ĩkaria mũno na ĩkaria na ũrikĩru maũndũ maya mothe megiĩ gĩthĩna gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ bei nene ya betũrũ. Koguo ĩno nĩ gatheti ĩmũrĩkĩte ndeto ĩno na ĩkarikĩria gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno roiga ũyũ nĩ President ũthikĩte mũtwe wake mũthanga-inĩ. Ng'ano cia kĩroma nĩcio cioigaga atĩ nyaga nĩ cioimbĩkaga mĩtwe mũthanga-inĩ ciĩcirĩtie thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũgũthira. Nĩ kuga kwaga kũrũmbũiya thĩna ũrĩa we nowe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũrũmbũiya wĩcirĩtie kana ũkehenia atĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ gũkorwo ndũrawona, gĩkĩ kĩũndũ nĩ gĩgũcoka gũtuĩka atĩ ti gĩthĩna, ũgeciria thĩna tondũ ndũraũrora atĩ thĩna ũcio nĩ ũgũka wĩyeherie. Gatheti ĩno roiga ũguo nĩguo President na Minister wa Energy Opiyo Wandayi na andũ arĩa angĩ makoretwo magĩteithĩrĩria President, ũguo nĩguo mareka. Marakara ma mũingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa maguta. No President William Ruto no mũtwe ahithĩte mũthanga-inĩ, ecirĩtie thĩna ũyũ agakũrũmbũiya thĩna ũyũ nĩ ũgũgĩcoka kwĩrũmbũiya. Andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ maroiga nĩ gũthinĩkana marorete gũthinĩkana tondũ gũtirĩ kĩndũ marahota kwĩgũrĩra. No President no gũkirakirĩte. Mũthenya ũmũthĩ wa ũmũthĩ mũhiano
ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ moigĩte gũtirĩ wĩra ũgũthio nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũigua mateta ma mũingĩ na nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũrũmbũiya thĩna ũrĩa wĩho ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ thogora mũnene wa maguta. Ene ngari ici nĩ maroiga atĩ thogora mũnene wa maguta nĩ ũgũtũma ngarama ya ũkui ĩthiĩ igũrũ tayarĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kuonekana. No maroiga bei ya irio nĩ yambatĩrĩte na Kenya nĩ maroiga maica mothe nĩ mekũrema. Ona Kenya nĩ aingĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ marathiĩ toro matarĩte tondũ maũndũ mothe marĩa marahota gwĩka maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ ha kũrema. No na kwĩna mathĩna maya abitha gĩthirikari matirenda kũmenya matirenda kũigua ruo rwa mũingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrakaya. Aya nĩ andũ maroneka kamekĩrĩte mbamba matũ. President wĩona ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ arĩkĩtie kumagara. Nao abitha gĩthirikari matironeka mena kĩeha kĩa mũingĩ ũrona hanini. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya mena thĩna ũterega kuonekana ũyũ nĩ thĩna wa kĩmbeca kana thĩna wa kĩuchumi. Oho thaa ici ũguo mathogora ma indo ciothe no kwambatĩra marambatĩra. Gaka nĩ kaũndũ gathinĩkanĩtie mabamĩrĩ maingĩ kwĩ bamĩrĩ ikinyĩte handũ ha kũremwo nĩ kwĩgũrĩra kĩndũ kĩrĩa maragũraga. No na Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa menaguo. Abitha gĩthirikari matironeka mena bata wa kũrũmbũiya makaya maya ma mũingĩ. Ona kĩeha matironeka mena kĩo mũno tondũ no gwĩkorwo matiraigua ruo rũrĩa Akenya maraigua. Mũndũ ũtaiguaga ruo rwa no wage kũmenya ũroiga atĩa. Haha nĩ harĩa heragwo atĩ mũrĩina gĩciko ndamenyaga mũrĩina kana nĩ arahĩa. Twĩna thĩna nginya wa mawĩra gũthira tondũ kambuni nyingĩ nĩ mawĩra irabutana na kambuni itirandĩkana mawĩra nĩ ũndũ wa ngarama ya ũhũri wa biacara gũkorwo nĩ yambatĩire. No bado gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũroneka ena kĩeha atĩ thĩna wa wagi wa mawĩra handũ ha gũgĩkorwo ũkĩhũthahũtha thĩna ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩroiga President William Ruto na Minister wa Energy Opiyo Wandayi na Minister wa mbeca wĩtagwo John Mbadi all the strategy ĩrĩa maroneka menayo nĩ kũhitha ũthiũ wao matikone ruo na matikone thĩna wa mũingĩ no na mahithe ruo mahithe ũthiũ wao. Ruo rũrũ rwa mũingĩ ti kuga atĩ nĩ gũthirathira Akenya no gũkaya marakaya tondũ maũndũ marathiĩ na mbere na kũritũha o gũkĩire. Nĩ gũkoretwo na mĩario ĩtararingana ĩgiĩ mathogora ma maguta na rĩngĩ ningĩ ona tũkaigua mĩario ĩtekũringana ĩgiĩ gĩkĩro kĩa maguta marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkerwo maguta marĩa mekuo nĩ maiganu no Akenya nĩ marekoraga mathiĩ kũgũra maguta makerwo maguta gũtirĩ na hĩndĩ ĩyo thirikari yugĩte atĩ maguta marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maguta maiganu. Ningĩ tũkerwo ũhoro wa bei atĩ bei ndĩkuongererwo na bei nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrũmbũiyo no ningĩ oro hĩndĩ ĩyo thogora ũkambatĩrio na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi. Nĩkĩo Akenya mena mathogota manene na Akenya mena mathogota tondũ nĩ mageretie kwĩyaria. Akenya nĩ mageretie gũthaithana no Akenya matirona kaheo mũndũ ũrenda kũmathikĩrĩria. No na kĩeha kĩngĩ nĩ gĩkĩ ona mũingĩ wĩna mathĩna maya mothe ateti no mĩnyonyo marathiĩ na mbere na kũhũra na makĩaragia mĩario ĩtarĩ na njĩra na mũno ateti maroneka nĩ kambĩini mareka. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa mũnene mararia nĩ ũhoro wa ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo matĩna ma wathani rita rĩngĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kenya gwatuĩkire mathĩna ma mũingĩ ti kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata nĩ ũrĩa mũteti egwĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kwĩhũnĩrĩria na ona atahingĩtie maũndũ marĩa erĩire mũingĩ agathiĩ na mbere na kuga nĩ abatiĩ gũkorwo akĩerũhĩrio ihinda rĩa ũtungata athiĩ na mbere na kũhenia mũingĩ mwaka wa 2027 na ithurano icio cia mwaka ũcio. Maya nĩmo maũndũ marĩa maroneka mena bata gũkĩra maica ma Kenya na ateti arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya Kenya matirenda kũmenya kana Akenya acio nĩ magagĩkorwo makinyĩirie mwaka wa 2027. Matirĩ na kĩeha. Andũ aingĩ nĩ twaiga ona marathiĩ toro matarĩte. Aya nĩ andũ matangĩhota hihi ona gũkinyĩria mwaka wa 2027 marĩ harĩa marĩ. No ateti matirenda kũmenya kana andũ acio nĩ megũkinyĩria mwaka ũcio. Thaa icio mũteti arũgama no kuga aroiga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo mwaka wa 2027 handũ ha kwamba kũrũmbũiya ruo rũrĩa Akenya mena ruo mũthenya wa ũmũthĩ. Aruna amwe a President William Ruto rĩu kũratuĩka ona nĩ marera Kenya mahoere bei ya maguta. Maroiga atĩ twahoya thogora wa maguta kĩũndũ-inĩ kĩhana magic atĩ thogora ũyũ nĩ ũgũcoka thĩ. No maroiga ũguo o me handũ hega matarĩ na thĩna nĩ ta mũndũ ũndũrĩtie irio agacoka akaihũria ingĩ kanua na mũndũ ũcio nĩ arera mũndũ ũrakua nĩ ng'aragu atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhoya atĩ ũngĩhoya ng'aragu yaku nĩ ĩgũthira. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩroka gĩkang'ũrĩkia Kenya. President Naru nake maroneka tu mena bata. Ngathĩti ĩno roiga on trivial matters mena bata na maũndũ marĩa maroneka matarĩ na bata mũno maũndũ matarĩ na bata kũrĩ Kenya. Maya nĩmo maũndũ marĩa maroneka nĩ maragithia ateti na andũ arĩa me hakuhĩ na president makoneka macio nĩmo maũndũ marĩa marenda gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiya. No Kenya nĩ gũthinĩkana marathinĩkana na bata wa ateti mũnene ũroneka nĩ political survival kana kũgeria kwĩhonokia gĩũteti. Nĩkĩo mathiĩte na mbere na gwĩka kambĩini cia 2027 na mareka kambĩini ici o mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgĩthiaga na mbere na makaya. Nĩkĩo rĩu
no maheni marahena niyo maciraniro mugokoro o hindi rio no ngicuthireria wega no wone ciraniro cia mwaka wa 2022 itire cia hingio na kihane ati ona ciraniro ici cia 2022 ona itironeka kaikuhinga no riu ni mambiriirie kuigirira ciraniro ingi njeru iguru wa ciraniro cia kabere. Aya ni andu mathuritwo merite muingi uria mekumaura mathina na magicoka mathurwo kuoya mirigo miritu kuigirira ciandiri cia mukenya thaa icio ni guthinikana ni gucoereire ni undu wa uria maundu mathiete na mbere na komurito haririkana. President William Ruto ekite kambeini akiugaga ati thogora wa maguta ati ni wambatite muno na ni oigaga ati thogora ucio ni ukarumbuyo hindi iyo ni akagirira Uhuru Kenyatta na akoiga Uhuru Kenyatta na andu aria makiri thirikari-ini ona gutuika ona akiri thirikari-ini matiramenya hathara iria mararehera economy ni undu wa hindi ciothe bei ya maguta kwambatira na ni oigaga we angigathurwo maundu maya ni akarumbuya no ni agithurirwo no riu thogora ukinyite kundu tari wakinya ori haha ni Akenya na biashara ciao ciothe irorete guthinikana tondu maguta ni kindu giothe kiria Akenya makoragwo magika. President muthenya wa Jumamothi ni acemanitie na pastors kuma kure mwena wa Bungoma no na pastors kana president acemanitie na pastors aya kuma mwena wa Bungoma ndendire kwaria uhoro wa thogora wa maguta aritio ro maundu mangi ya Kenya ni metereire hiya ota gukorwo akigweta kaundu gaka kegi thogora wa maguta no president agwetire maundu megi bei ya maguta ndamaririe agicoka akiuma akiumbuka agitiga Akenya na mathina maria turaririria muthenya wa umuthi no tarora haha ona ataramu aria meragwo ati ni ataramu mathurwo thiini wa cabinet nigetha magatithiria na president ona oni maroneka matiri na bata wa muingi makiri na makiri ma Kenya makiremwo ni miturire biu ni undu wa maundu na maisha mothe kugia goro. Minister wa besha wetagwo John Badi arari kure mwana wa Kisumu na Kisumu arathiete kuhura o wa fifi wa gisiasa araritie ndagika ta 20 akiariria delegate ake make ODM no gutire handu minister uyu aragwetete thina uria ungetheire muingi uyu wa thogora wa munene wa maguta ona kana garama ya muturire uyu ni minister uratirirwo akiuga uria kiama kia ODM kibatie gukorwo gigikirwo hinya no uria Oburu Odinga abatie gukorwo akigitirwo karigo kana Oburu Odinga abatie gukorwo akigitirwo kana ni Akenya aria marathie na mbere na guthinekana na Badi oro ucio giki nikio kiundu kiria aronaga kiri gia bata gukira kwamba kurumbuya mateta maya ma muingi makaya ma Kenya makoneka ti kindu uteti niguo uroneka uri iguru. Badi oho ni aroigaga uria President William Ruto abatie gukorwo akinyitwo mbaru ni ruriri rwa Jaruo nigetha akorwo agithurwo ringi mwaka wa 2027. Badi kiumia kiu giothe githirite gutiri undu ungi arekaga otiga tukurura kundu na kundu akihuraga siasa cia kiama kia ODM na kuga uhoro wa President William Ruto guthurwo term yake mwaka wa 2027 na ninge kuonekana agicokaniria miario na kurumana na family ya Raila Odinga. Kuratwika ati Badi ni siasa cia mwaka wa 2032 arabanga ni kuratwika ati ni abangite gukana huranira o president mwaka wa 2032 koguo Akenya ni guthira marathina muthenya wa umuthi no Badi minister obatie gukorwo akirumbuya maundu ma economy we ni gubanga arabanga minyonyo yake ya mwaka wa 2032 muthenya wa Jumamothi irathirire. Badi ni okagirira mwari wa Raila wetagwo Wini muno ni Wini kuga ati Badi gutiri undu ungi areka otiga gutwara siasa kuria treasury no ataramu ni maroiga ati Badi agika maundu maya mothe no minyonyo ati ateti age thirikari manenda gwikithia andu minyonyo nigetha matikari uhoro wa thina uria ungetheire muingi uguo marenda kwehereria meciria ma andu maundu-ini ta maya ma thogora munene wa maguta. Gatheti ni roiga kana ataramu ni maroiga aya marenda kurehe masiasa matari na maguru meciritie uhoro uyu wa bei ya muturire wata gukorwo ni ukuriganira no ni kuriganirwo marariganirwo ati gutire mundu uriganagirwo ni mundu muhutu ndungimwira akinya handu ariganirwo ni ng'aragu ira rathie na mbere na kumutindika. Akenya ni mari na mwihoko ati Badi ni aguteithiriria maundu-ini ma uhoreria wa economy athurwo thiini wa cabinet no ni hindi gwathukire muno maundu mothe marorete guthinikana indo ciothe no goro iragia irio itiragurika ni undu wa bei kwambatira bei ya thitima onayo ni yambatirite aciari no gukaya marakaya ni undu wa school fees na mawira kuratwika gutiri na andu aria mena mawira angikoti kubutwo marabutwo andu aya no gukaya marakaya ni undu wa magoti kuingiha muthukumi ni athinikanite ni undu wa magoti maingi ona akaigirirwo murigo-ini mahana murigo ni thirikari no mundu uria ubatie gukorwo akirumbuya uhoro wa finance ya bururi siasa-ini cia kiama kia ODM na gugacoka gwakinya gwatwika ati ni kubanga arabanga uria agaikorwo agithurwo gutongoria bururi uyu mwaka wa 2032. Minister wa energy nake etagwo Opiyo Wandayi
ona kenano ne kandare na fatana Kenya either makweka na maharagane gikirigironeka gikiriki hakuriwe werati daki na rwiboro president William Ruto guthurwo tamu yake mwaka wa 2032 ona muno wadai darona bei ino ya maguta irakaya a Kenya darona maundu maya methina mĩario yake nĩronania darona bei ya maguta thari thina guku Nairobi vetro ne ciringi 214 nayo dithero ne ciringi 242 dithero marongerere na ciringi 46 na gutire kuonekana kiundu ta giki ati riu dithero yongererekete na gikiro ta giki ciringi 46 hari lita president nĩoigĩte ati nĩ heria nuthu ya gikiro kia VAT nigetha bei ino icoke gutuika ni yacoka thi hindi iyo niguo vetro yacokire kugwa na ciringi 9 nayo dithero ikigwa na ciringi 10 no gukoneka ino yari mĩnyonyo giki ni kiundu andu makoretwo makigererio andu makahenyo na kuvagwo ukagwithia maguta na ciringi 10 ugacoka ukongerera na ciringi 46 kundu guothe riu fia ni nyongerere indo ciothe ironeka bei ni thiete iguru bei ya mutu ni yabatirite bei ya maguta ma kuruga nayo ni rugite iguru bei ya cukari ni rugite iguru ona bei ya thukuma na nyanya na waru eno ni bei ya Kenya ingi maremetwo ni gukinyira a Kenya ingi kuratweka ru kindu ta nyanya matirabata kugura tondu nyanya imwe kundu kuinginira kinyia ciringi 25 ona bei ya ukui githia na mbere na kuongerereka andu tare makoragwo makiruta wira wa boda boda maroiga ni mawira mao marathira tondu na ni mararigwo mekuongerera andu mamarihie mbeca cigana tondu ririkane andu aya boda boda ni marakinya handu makona ona mangiongerera marihi ma ukui andu aria marathie kurihia korwo makihamba andu thici tondu nao matire na mbeca andu thinikio marakinya handu makarigwo mekuongerera mbeca cigana urongerera thini mbeca ingi iguru na andu aya tiati ni mathire handu mongererwo mbeca nikio atwarithia andu thi makinyite handu makaremwo ni wira ona amwe ni maroiga ni marahingurira uguo wira nigetha matigaikare mucii no gutire wira mararuta ona gutire kindu marainokia tugithie na mbere na ndeto ino a Kenya ni mangetheirwo ni moritu matari ma kawaida ni undu wa indo ciothe bei gucoka gutuika ni yongererekeire maguta uririkane ni makuanite indo ciothe na waigwa bei ya maguta ni yongererwo ukamenya ruo ruru rugukorwo ruri indo-ini ciothe tondu maundu mothe ni makoragwo mohithanitio na bei ya vetero ngatheti ino ni nahungurite kundu gutiganite kwaria na muingi na marakorire kundu guothe muingi no guteta urateta ngatheti ino ni rathiete kuria Mukuyu market ino ni thoko ikoragwo na indo fresh cia kuma mugunda indo ciothe bei marakorire ihuritwo maita na double kilo ya nyanya riu ni ciringi 100 kilo ya itogoro nayo ni ciringi 120 mbere yo itogoro na nyanya kilo marendagia ciringi 50 no indo ici ciongereirwo na double na kumwona makiria ma double ahoria biashara maroiga bei ino yongererekeire ni undu wa bei ya kuigo ikorwo iri iguru muno tondu dithero ni yongereirwo na gikiro kinene muno kogwo ya ni andu maroiga matigithi na mbere na kwendia indo uria marendagia tene tondu bei ya gukua indo ici magicitwara thoko ino ni bei yongererekeire andu aingi kuratwika ona indo ta nyanya ni matigite kugura agena oni maroiga ati toginya irio ciekirwo gitongoro kwogo indo ta nyanya andu ni maracingatheria ni undu wa bei gukorwo iri iguru ona agene maroiga irio toginya ikirwo gitongoro na uguo niguo guthiaga hindi ria maundu magia goro andu ni gucenjia macenjagia indo maraguraga magatiga kugura tondu matingiota gukorwo magicigura no thina ni ati ha turaria uhoro wa irio maundu maria magi no tukorwo tukiarereria no ndungiuga maundu ta maya ma irio tondu gutire hindi kungigikinya gutwike ati mukenya ndaririaga guku gatheti ino ni raritie na mutumia witagwo Virginia Waithira uyu endagia serious gonia ya mbembe riu ni ciringi 4,500 na Waithira aroiga kurehe mbembe kuma mwena wa Kitale giki ni kiundu kigite goro gonia ya mboco nayo riu ni ciringi 8,000 maya nimo maundu maria maratuma nginya family ciage nginya irio cia kuria hwaini gatheti ino racokera hungurera thi nginya kuria mwena wa Kakamega marakorire bado bei ya irio iri iguru muno no he undu ungi wa bata maronire guko Kakamega kuratwika thoko ndinari na andu aingi irari na andu na ici uririkane ni thoko cia wendia wa waru nyanya itogoro na mboga indo iria andu mariaga kuonania andu matirathiaga thoko ni tondu ni maramenya ona mathi thoko gutire kindu mangihota gukorwo makigurira no gwikorwo aya ni andu maikarite oro mucii matare na kindu gia kuria we kuigwa thoko ya kwendia irio andu ni maraga guthie tondu ni maramenya gutire kindu mekuhota kugura ni bei gukorwo iri iguru giki ni kindu kiratuonia namba ya Kenya na family irathi na mbere na guthinikana na beno ni kinyite handu ha kugegania muhuri wa biashara wi guku aroiga mbere gutwara indo thoko marahuthagira ciringi 40 no riu aroiga ati gutwara indo thoko marahuthira ciringi 50 nao nikio mongereire bei ya kindu giothe ndoya waru guku iri roimaga ciringi 600
Riu ni makiria ma ciringi 800 ni kuri andu marehaga matunda kuma Uganda muno ta matunda ma mananathi bei ya mananathi kuria bũrũri wa Uganda kuratuika yo bei ndicenjetie no kiria gicenjetie ni ngarama ya kurehe mananathi macio kuma Uganda kumaigiria guko bũrũri-inĩ wa Kenya na nikio maundu maya mothe macokete kugia goro. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracokire gũthiĩ Jubilee Market kireti ya nyanya kiria kiroimaga ciringi 7,500 marakorire kireti kiu kiroima ciringi 15,000 ikonia ria mucere ria kilo 50 mbere rĩrendagio ciringi 3,500 no ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ ĩrakorire ikonia rĩu rĩrendio ciringi 9,500 kuga rĩu gakonia kau ka kilo 50 ka mucere kongereirwo na ciringi 3,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici ciĩgiĩ bei ĩno ya maguta na ngwamba gũtithia hanini gicoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wothe nĩ ndoiga nĩguo ũrikĩirio na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ndatithia nĩgetha ngwĩre ũhoro wa vegi ya NCBA. Ĩno nĩ vegi ĩramenya we wĩ mũkenya wĩkĩraga kĩo wĩra-inĩ waku ũkĩraga tene nĩgetha ũgerie gwĩtwarithia na mbere nĩ wĩkĩraga kĩo nĩgetha biacara yaku ĩkũre ona kana wĩtwarithia na mbere wĩ ta mũndũ kĩũmbe na nĩkĩo mokĩte na ithugunda rĩretwo twende mbere. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũgũcokeria ngatho we mũkenya na gũkũngũĩra kĩo gĩaku. Bengi ya NCBA ĩkoretwo hamwe na ithuĩ mĩaka 60 na gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo yakũreheire ũtungata wa M-Shwari na ũtungata wa Fuliza. Maya nĩ motungata mahutĩtie Akenya na njĩra nene mũno. Angĩkorwo nĩ ũnyitĩte thabarĩ ĩno nĩ kũhũtha ũngĩthiĩ kũrĩa gwa bengi ĩno ya NCBA. Ndugetikire kuriha transaction fee cia iguru ugituma mbeca thi cia nja. Uri na Sendwave wallet no utume USDC digital dollars na muigana o uria umwe wa US dollar na rua na mituki kuri family na arata bururi-ini wa Uganda na mabũrũri mangĩ makiria ma 111. Transfer charges ni free, gutire na hidden charges na wallet to wallet transfers ni secure. No fund wallet yaku ukihuthira M-Pesa na uria uratumira uhote kuruta mbeca cirita local currency kana ni mbeca cia emergency kuriha school fees ona kana expenses cia o muthenya. Sendwave nirakuhuthiria gutuma na kwamukira mbeca. Download Sendwave app umuthi no huthire promo code kameme. Ahuthiria mbere ni mekwamukira $5 marikia gufund wallet na kuma $10. Sendwave wallet, money without borders, mawatho na mitaratara kuhuthika. Mweri ne wa mugira njara na ithueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County tũkũreheire irio citũ na iheo mama na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4 naguo mũthenya wa Wednesday Olkalau na Engineer Thursday tucemanie wa Njohi mũthenya wa Furahi Day Nyahururu Saturday tugacemania Olkalau naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice kosa uchekwe. Wanjohi Technical Institute aria nĩ njorua cia ũthomithania wa kothi ya mũrugĩre na mũtabania mwega wa kahũa neo barista DJ digital marketing na artificial intelligence kana AI nĩ maragwĩtĩra graduation ceremony nĩ kũrĩa Muguga Grounds Kabete Kiambu County Jumamothi mweri 23 Mei kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Mũthenya ũyũ Wanjohi Technical Institute nĩ makarũgũria Wanjohi Driving School kũrĩa mũrutwo ararĩha o ciringi 5,000 na kwĩruta ũtereva wa ngari na gũthomera ũtwarithia wa boda nĩ free. Ũka wĩyandĩkithie ũmũthĩ hũra 0712-636363 kana ũtũcerere campus-inĩ citũ Kabete. Wanjohi Technical Institute, learn a skill unlimited. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ no ririkane ngwĩrire thoko ĩno itũ ya mwanya ũraingĩra haha nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũkwenda gũkũ no gũkoragwo na wĩyathi wa kwĩyamũrĩra bei yaku we mwenyewe na kwĩna indo nyingĩ kwĩna gas cooker kwĩna nduthi kwĩna airtime kwĩna stoko ya biacara yaku kwĩna thimũ kwĩna mĩtambo ya solar indo nĩ nyingĩ hinya *420#
ucagure kiria ukwenda kugura ucoke uge kiu urenda ugukigura na mbeca cigana tugithi na mbere na ndeto ici ciĩgiĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩnene kĩa bei ya maguta mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa mena bei tofauti no kũrĩa bei icacĩire nĩ bũrũri wa Kenya no kũratuĩka bei ici ironeka itiringaine tondũ mĩgũrĩre ya maguta nĩ ĩtiganĩte ũririkane bũrũri wa Kenya twĩragwo atĩ tũgũraga na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa G2G bũrũri wa Uganda mathogora matiũkaga kwanĩrwo nĩ thirikari mathogora mendaga gũtwarithio nĩ ũrĩa biacara ĩhana kana ũrĩa thoko ĩhana no Kenya Tanzania Rwanda gũkũ guothe mathogora makoragwo merĩgĩrĩte nĩ thirikari nĩkĩo Uganda bei ĩrĩ thĩ gũkĩra mabũrũri maya mangĩ mothe ma East Africa Uganda bũrũri ũtarĩ gĩcũa kĩaguo nĩ bũrũri ũgeragĩria maguta ma mabũrũri marĩa mangĩ maita maingĩ mageragia bũrũri-inĩ wa Kenya no magakinya kũrĩa Kampala makendia dithero ciringi 197 dithero gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkĩendio ciringi 240 na igũrũ na igĩrĩ fetro Uganda nĩ ciringi 210 fetro Uganda nĩ ciringi 200 no gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ciringi 214 ona Tanzania ona tukiugaga onao me mũtaratara wa regulation nĩ ĩroneka ĩna raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya tondũ dithero nĩ ciringi 212 na vetro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ciringi 206 koguo gũkoneka gũtirĩ kũndũ maguta mena goro East Africa gũkĩra bũrũri wa Kenya na hihi bũrũri ũngĩ onaguo maguta maroneka mena goro nĩ bũrũri wa Rwanda diesel Kenya ĩna goro na ciringi 45 gũkĩra Uganda nayo fetro ĩna goro na ciringi 31 Tanzania mahũthagĩra mũtaratara wa ũgũri wa maguta ũhana ta ũrĩa Kenya yahũthagĩra hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta ũrĩa wĩtagwo wa open tender system no kũrĩa Tanzania mũtaratara ũyũ mawĩtaga wa BPS Rwanda maguta no magĩkorwo mena goro tondũ ona matirĩ gĩcũa kĩao onao mageragĩria maguta ma bũrũri wa Tanzania no kĩriga gĩkĩ gĩothe gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa Uganda nĩ mekũgeria maguta gũkũ na mageria maguta gũkũ makinyie maguta nginya Kampala marĩhĩte ngarama ĩyo yothe ya ũkui wa maguta macoke mathiĩ me Uganda medie maguta ona raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya nĩ rĩa mbere biũ bei ya dithero kũhĩtũka bei ya vetro na kũratuĩka rĩu ũngĩringithania bei ya dithero na bei ya vetro dithero ĩrĩ igũrũ na ciringi 26 na haha nĩho thĩna ũkĩrĩire tondũ dithero nĩyo ĩtwarithagia na mbere economy ya bũrũri wa Kenya tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ bei ya vetro tũthiĩ maũndũ mangĩ tani ya makiri ma makadamia nĩ kũbutha marabutha nĩ ũndũ wa kwaga thoko na maraga thoko tondũ kambuni nene cia ũgũri wa makadamia nĩ ciahingire thaa ici ũguo arĩmi a makadamia gĩcigo kĩa Mount Kenya Eastern ũndũ ũmwe na Rift Valley kũratuĩka marendia makadamia na bei ya gũthaithanĩra kũratuĩka kiro ũngĩrĩhwo ciringi 30 we wĩna mũnyaka mũno maramaneana oro ũguo nĩgetha mamaeherere tondũ makadamia nĩ kũbutha marabutha kiro mbere raimaga ciringi 100 no marendio raithi kambuni iria ciagũraga makadamia kambuni icio nĩ ciahingire ngĩũka no ngũthi na mbere na gũkwĩra ũhoro wa bengi ya NCBA ĩna ithugunda rĩretwo twende mbere na haha nĩ we marenda gũcokeria ngatho na gũkũngũĩra kĩo kĩrĩa wĩkagĩra biacara-inĩ rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa KANU wĩtagwo Gideon Moi nĩ oigĩte nĩ egũgĩkorwo akĩhithũrania na ĩrĩa andũ maũndũ marĩa mathire na mbere mĩario-inĩ merĩga gũkorwo nayo na President William Ruto na koiga maũndũ nĩ maritũ na aroiga maũndũ maya maritũ nĩ maũndũ mahutĩtie rũrĩrĩ rwa Kalenjin andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga Gideon nĩ kũhenio ahenirio na agĩcoka gũikio nja thutha wake kweyeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o hĩndĩ ĩrĩa onirwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi magĩcoka kũgĩa na mĩario na President William Ruto na thutha President akiuga nĩwe werĩte Gideon atige kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũseneta no andũ aingĩ nĩ moigaga nĩ akunĩkirwo no mũno ona Gideon yeheretie na agacoka agakira tondũ nĩ akeherire kũhũrana gĩtĩ gĩa seneta na agacoka agakira andũ hakuhĩ mũno na President Taos Kasudi na MP wa Mogotio wĩtagwo Ruben Kiborek nĩ makoretwo makiuga family ya Moi no ciaca ĩhũraga family ĩno ndĩrĩ yateithia andũ a Baringo ngwĩciria nĩkĩo Gideon nĩakinyĩte handũ akambĩrĩria kuga nĩ egũka na nĩ ekũhithũrĩria andũ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere na ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard no ririkane guoka nĩ thabuni kambuni nyingĩ ciaragia ũhoro wa gũthera no Shid Cream Bar Soap nĩ thabuni ngũrani ũyũ nĩ thabuni ũrutaga kĩhũyũ wega ndũratinda ũgĩtanduka nguo ihinda iraya thirikari nginya rĩu nĩ ĩregete kwaria ũhoro wa jesi ya Jubaland ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩgangarĩra bũrũri-inĩ wa Kenya mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ no makaya mena mo maroiga nginya ũgitĩri-inĩ ũhagũkĩte na bado abithaa gĩthirikari no gũkira makirĩte andũ a Mandera he hĩndĩ mararĩ na mĩrũrũngano makiuga jesi ĩno ng'eni ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio
no ona moigete oguo gutire wabitha wa githirikari urageria kwaria no gukira makirite andu ane maroiga uria maundu mathiete na mbere na guthuka no na makiugaga oguo abitha thirikari no gukira makirite jeshi ya Jubaland ni yakire kambi handu hetagwo Omajiro kure mwena wa Mandera East na guku ni kundu guthukite muno nginyagia ikiro cia ugitiri ni ikoretwo ikihaguka andu hindi na marari na mirurungano kurakoretwo kworagwo andu atandatu handu hetagwo Arabia oho jeshi no ya Jubaland ni kuratuika ni yambiriirie kunyita atumia kia hinya gicigo giki andu nikio makaite magakaira thirikari no makaira thirikari maundu maya mothe magaikorwo ni makirire riu andu gicigo giki ni makinyite handu makoiga ni mekuoya matharaita o enyewe mathie muhorane na jeshi no ya Jubaland na maroiga ni mekugeria gwiteithia tondu no guthinika marathinika na thirikari yao ni regete kumateithia ngerekia gatheti ino ya The Standard o kaundu kangi gego kunyo hanini Finance Bill ya 2026 nereketie kurugurio na haha a Kenya ni maroneka ni megutungio ruo rweru Finance Bill ndorenda kwaramia kiondo kia urogoti wa magoti no na kuri oguo ni roneka ni yuire ruo tondu magoti ni megwikorwo makiongererwo marihi magutuma mbeca na thimu marihi maya mato gukorwo makiongererwo oho bill no kuratuika ni ongerere igoti ri excise duty ginyagia gikiro gia 25% hari thimu ciothe oguo thimu ni igukorwo ikigia goro uyu ti undu munini tondu wa Kenya igina muno aya metagwo Gen Z matire na smartphone no ririkane aya ni andu makoretwo makiandika wira wa guthondeka content makihuthira tuthimu kugo giki no githina kiroka guthinekania o andu makiria he indo ingi gukorwo ikigia goro na indo ici gukorwo ikigia goro ni undu wa gucenjerio status ya VAT kuma zero rated ginyagia iria itagwo tax exempt one kuga athondeki indo ici matingicoka gucokerio VAT na tondu matinacokerio VAT ni kuga indo ici ciothe ni ikugia goro kindu kimwe gicenjerio status ya VAT haha ni matirio cia guthondeka irio cia mahiu kuga irio cia ng'ombe irio cia ngũkũ irio cia ngũrwe ciothe ni ikugia goro irio ciothe ciagia goro ni kuga wiharirie wega tondu bei ya iria bei ya matumbi ona bei ya nyama ona ni tanyitwo gukorwo igithie iguru dawa no ikugia goro tondu onacio indo cia guthondeka dawa ni ciehereirio rieri wa VAT ikerwo riu ni tax exempt uguo na VAT ya input hari indo cia guthondeka dawa ndingicokeka na ni kuga bei ya dawa nayo ni guikorwo ikiambatira oho na njohi ni guikorwo igithie iguru indo ta thwiti ni iguthie iguru material ciothe cia miako maundu macio ni meguthie iguru maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation thirikari ya Amerika riu ni yambiritie guthirikiria mikana mieru kana twambe tukinyie hau maundu macio mothe me gatheti ni mathani ma kararia